Thenge muno moroko mode nuguthi na mbe kana mitambo-ini thini wa ceceni ya Iko TV ngwiraga ati we ndo okorwo uri member na ithuĩ twĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno na makĩria mũtu wa gũcokeria ngatho tondũ ma nĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ceceni nyingĩ mũno nĩ ũgĩthire ya SGR ukiuga mũndũ kwenda gũtira ũkĩrora mũgithi ona ũngĩhĩũkira hau ĩyo ceceni ya borithi ukiuga atĩ ũkorwo ũkĩgeithia mũthigari wĩ hau na ũkorwo ũkĩmwĩra thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega araruta ona toko nĩ ũngĩingĩrire thĩinĩ wa ndĩraiguire atĩ nginya kĩa kĩa ngũkũ thikũ ici kĩretwo ceceni nĩ ũngĩthire kĩa ngũkũ no akiuga atĩ ũikathĩ na mĩtambo ya Iko TV ũkũgũtwarithia na ithuĩ wega mũno na twarathiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku tũkĩroraga ũhoro wĩgiĩ harĩa cumbĩ wathirĩire mũcamo hihi nĩ ha tũkĩaria ũhoro wa mĩciĩ nĩamu mũciĩ nĩ kĩgongona nĩguo na no ngĩtũkorwo tũkĩrũnga maũndũ maya mothe Ndũng'ũ wa Nyambura ekore mwena wa Thika Highway estate winwi agatwĩra mĩtambo-inĩ mũtungatĩri ũgũtwo Paul wa Free Area kanjĩra ngũgeithĩre mũtungatĩri mwenzako arĩ haha ndageithĩka mũno ekore mwena wa Nakuru County kanjĩra mwena wa Nakuru makĩrĩ na thayũ na gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega mũno nĩguo nĩ marakena magũcokeria ngatho harĩa mũndũ ũgwĩtwo Ben akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na thĩna ũmwe kahora ta njũrĩtire mũtungatĩri mutumia wakwa mahinda-inĩ marĩ mothe anjĩra nĩ mũnogu ũndũ no ũkorwo ũrĩ wama na haha harĩ ona wendo kana ndĩciria ũndũ ũngĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩciria ũndũ ũngĩ tondũ nĩ harĩa onake anjĩrĩirie gũte mũcamo gũte mũcamo toko no mũtwaraga uti ndũmũtwaraga ndũmũtwaraga rĩngĩ ũkorwo ona rĩngĩ nĩ ũkorwo nĩ ũigua andũ angĩ maragia ũhoro atĩ ũhoro wa atumia gwĩthamba nĩ ona athuri magĩrĩirwo nĩ gwĩthamba akahũra nĩ rĩngĩ ũkorwo mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũtheru onawe ũgĩthiĩ ũkorwo nĩ ũrĩa ũrathiĩ gĩtanda-inĩ oro ũguo rĩ ndũrĩngana ndũneka atĩ watinda ũguo ũrĩa wagĩtinda ũkĩrĩ mũno ũguo hĩtĩnĩrio wa rĩrĩ na kĩ hihi warĩ mũndũ mwega warĩ mũndũ active environment yaku ya maundu macio macangagĩra kwa kũnoga gwake rĩ ũrona harĩa waterire mũcamo nĩgetha ona tukiugaga ona tukĩroraga ũhoro wa kũnoga kwao rĩ tugakorwo harĩ handũ waterire mũcamo no ko warĩ mũndũ active warĩ mũndũ wakoragwo na maũndũ mega ma kĩgoco kĩega rĩu nowadays ndũgocaga ũthiaga gwĩka atĩ hanini ũkanjanga kũgĩa na ihoe kana ũgatigana na kĩgoco kĩu rĩu ũgĩthiaga ũguo nginya akĩnoga no watokwa harĩ nĩ wathiomaga no karia maũndũ maingĩ rĩu mega mũno kagocaga watheru no nowadays rĩ toro nĩ wagĩrĩire kũng'orotaga rĩu mũng'orotere ũngĩ ta wĩna generator mũgongo no nginya noge ũtambũrũkĩtie wĩreketio kana ũkomaga ta ex gĩtanda-inĩ nginya akoragwo rĩu thaa ciothe nĩguo gũtindĩkwo ũratindĩkwo kana rĩngĩ ũkomete ta ci ya nĩũrahinya mwana no nginya ũrore contribution yaku ya kũnoga gwake nĩkĩ wekaga tene rĩu no nginya tũrore atĩrĩrĩ harĩa wanjĩrĩirie we gũte mũcamo ũcoke oro hau wone atĩrĩrĩ kwarĩ ihinda rĩrĩkũ warĩ mweri ũrĩkũ nĩkĩ wekaga tene ũtekaga tokorwo wokaga tene na chocolate tokorwo wokaga tene ũkamũhe ndeto cia wendo mũkaria wega mũgakena mũkeharĩrĩria gũthiĩ tokorwo rĩu ũkaga ũtukũ wĩkĩte atĩ wakinya hau rĩngĩ handũ ha kwanjĩrĩria preparation njega ya kĩgoco ũrenda gũka woete ndarama ũinĩte na andũ metoro andũ amba ũkĩria andũ toro actually ndĩrona Njeri akiuga atĩrĩrĩ tagwo nje ndĩ mwena wa South B na ĩrai andũ aya aitũ ũndũ ũyũ ndũkaga ũguo andũ nĩ meharagĩrĩria tera mũhunjia mahe kĩrĩa tips cia kwĩharĩrĩria ndio gũthiĩ kĩrĩa crusade gwaja ũramĩthane crusade ndio gũthiĩ crusade no igocora akuĩte horo ũcio no ritũ akuĩte horo ũcio no ritũ mũnene nĩ crusade nĩ kĩndũ ũraharĩrĩria na gĩa gũtũma gĩa kũhonokia kĩhiko na kĩndũ ũrahoera na kĩndũ ũrahoera na kĩndũ gĩa kũhonokia kĩhiko na kũhonokia ciana na kũhonokia future tondũ maũndũ mothe mega mokaga hau kahura in everything maundu mothe maria Ngai athondekire guku thĩ nĩ marĩ preparation nĩ harĩ meharĩrĩria ũngĩrora nginya ona ta irio ikĩrugwo ũrĩa indo ciambagĩrĩria kũharĩrio Ngai athondekire indo ciothe cirĩ indo cia kũharĩrĩrio no rĩmwe ithuĩ sometimes tũnyitaga indo nĩ ũndũ wa kũmenyera indo ici automatic kũhana tarĩ button ya kĩrĩa ũrakia rĩ indo ciothe ti macini
mundu ni akoragwo na mwiri na feelings na ki ni endaga a kind of preparation. Okay. Aya, good environment. Good environment tondu ndungitiga wa mwita ciugo njuru ni wagiru nginya na tari woka muto magira to SMS muthenya uhoro wa mehaririria uri uramumisi uri ureka atia mehaririria manjagiririo muthenya na umuthi turari aki wahota gucenjia nginya diet ya irio umuthi ni kwenda gwika ukamenya indo iria kitete wakorwo no hoti ona kono gakuota no gakuota kana kaundu karia kangi kana gachoma concern atumia ni metha muno concern utidaki uri watinda atia weka ati uguo concern umuthi ukimenye mugiki ati tene umuthi ndire ciana cione TV utuko ni undu rucio ni gwa thukuru ndire ciike ati oko ni aria maikara self confused tonti andu othe turathime turama bungalo tondu riu no ma riu mohata kwanja kurehe maundu mangi maratuma riu ciana irigaga ukarikeka kwina haro niki mamu arara rakirira akihoya agithio maga no riu weka wa ciana cia andu ahonokire ni mo githomo gitu ni gia kurira githomo gitu ni kia andu akurira iri koguo no nginya preparation madiko makihingise kamuno men no nginya to prepare micii itu kahaririria tene o na maundu mega na ki na maundu maria mundu endete bas ugithi hare ningere ucio njega cia wendo wake no tithi hare ukamwita nyamu ya maguru mana ukamwira ati angandari this deciragia we ni gute wacoka ati wakinya ni hati ati ni urenda ati ni right yaku ukomiaga no hurwo muno baru no hurwo muno baru na reke turugire arume ingine ona mahuruka turenda makahurwo bica ici cia baru ni tukarora damage yake kogo preparation is very important. It is very taruge tu akorora mucere otore ya guku ri na ora ruga guku stili ni tofauti kuri awikagerwo nginya kila thana kina no mucere uri omwe ikugo na ithu especially wiki kuyus ithu twaragia ruthio miri tutire maundu macio no ngwiciria ni kuhanga ni undu wa biashara na ithu nikio rona meci itu na scandal cia uragani warora iria iroka news ne muno ni iria itukonie andu atimia itu ni mathire nja muno na maundu maria mangitwa twi busy na gucaria tutire preparation to ringi ukigerera haria ringi riu ni uriire muno nyama wacoka wanyua ringi njohi nyingi ugithii urenda kungorota ukome wike ati riu nuona riu kanda ya makara na washimeni na kere ni ukumatigira kivarua kingi na dereva na dereva riu ni ageire na wira ungi kogo preparation is very important na matikame no huthu ni ratuma micii mingi muno a break tondu ruona we waimo right ino we urathi kugeria gucaria ndurenda kurora haria we wagire mucamo wathi wacaria karia kangi wathie kuri we ningi ukaga preparation agagutiga ugathi kuria kungi ningi ukaga preparation uguo ugacoka igua ahikio ni kanda ya gutua thara yana guku kuma mwena wa western na maikara maisha mega tondu yo ni preparation koguo hau hari na thina na muno bocha data cha preparation ni murango umwe munene muno wa shaitani wa guthukia kihiko tondu titikindu ta ngari ati waingero na ngari waingera ndukiamba ukerurumia nigetha uiro iki ati ona tamba kururumia no nginya ambe uthi ucike mai uceka na ine wiro urekanira charge wega na ni machine na ni kwaje ni machine akoro ni rona ndaiga cia guthi kurora kana ngari mai na wiro na ni wakiguona yangara waba kumitonye fetu ndukona haraka ya gutirokira mundu ucio ati rudira mwikire miberethi iri ati getha ihirange tondu na haraka how did that support mutumia ucio no nginya andu makona good preparation good preparation na preparation ni ndauga good environment no nginya koro iyo MC kama waba wine ya magifevad mundu guto violin mundu guto githure macharia sikoka mamu kama umuro dirayon mundu guto broka ngethecege Wairimu Benson gathosha mwanya muno karago wa mirako na nyo muna hamona HSC murogoto Martin Karaoke Joy Roy mwana kadra murogoto gathosha mwanya muno Jen akagwatiriri ni ndina thina umwe tondu muthuri wakwa ni ndereba tajirika ni horo wa ma tondu ajiraga ati ni rogotire ikarire injini nikio maundu marathi maikunderaga nikio gwatera gwati horo wa ngari kana ni mundu ngari nake basi no akigwa riu hau uhoro wa kiria ni urathi ukiagaga mucamo tondu ngari scientific ri ndithondeketwo hatire handu orona hamwe
iyo no ikorwo good excuse no kuringana no turire wikitwo ri ni kumenyekete ngari engine ingikorwo na ona gikate atire kindu ingikunderia ni hari kindu mutumia ucio abati arore ekaga tene tondu ndereba ciekuo nyingi nginya cia marori nginya cia ki na irutaga wira mwega na cina kihiko kiega kikogona kigoco kiega na maundu maria mangi no mutumia ni arore atiriri niki ekaga tene ni ageire mucamo ni atumire mundu akorogo na my excuses hihi ni welcoming ya guka na inegana na maundu maingi ma stress cia tene tondu reke kwere kahura atimia ni maigaga maundu maingi ma tene muno handu wa muhitiria thia akigaga aya we mukadi no horo cio roe au futa haigoro na futa ipuku ria ngoro ririo gatua kuririkania mahitia 156 na na maundu we mwaririe na ukiuga na mathirire mothe ri maundu macio niki ni ha anjiririe gutaikinya ni anjiririe gutaikinya nigetha uyu atuike mundu wa kunogaga tondu ti murwaru na ndari na thina oro wothe no ro wona reke bica hau ri ya kuona ria jambeo egukora ri active kage gasaba ngatho cia mwanya muno Alice maitho mega mundu ekore mwana wa Narumoro praise kagacarage kamagi kiruri mundu gwitwo Mercedes na mundu gwitwo kaigi gatare makoro ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Mimo akauga ati ni no nyende mukoro mukindara hekara nyendete muno kadeno korogwe very smart na kadeno nyonaga mwikire wake wa maundu ni mundu wikana njira wa ufaciriri sorry akauga ati mundu nde mwadmayaga hihi nijaga no kumwira inde mwendete tondu ndirona ka sensaga nigera ukirete attention no ndirona ka aramenya uria ndirenda na ndirona ukari ungikorwe muthuri mwega wa muturire wako ndatwira twiria no njira kumumenya makeria no ndiramutigira hihi no ndimwire ni ndimwendete ni hakinyite hau reu ugetua korora ri thiini wa meciria mandu njuke reu in general hari okiria mundu akoragwo akienda ringi kuma kuri mundu na indo ingi andu mendaga ni indo fane muno oguo ri ararora na iguru ri o mundu ni hari kiria andimayaga nginya ona aria mahikite ni mandimayaga andu athuri angi na njira kuga no igua nginya na atimia ingi makiaria na athuri mugaga atiriri reu ithe wori hakiri muno na ni kiugo gituraga athuri muno atimia matimenya ne morengi no raturia muthuri waku ngoro no ranyita uguo tondu arakuina muthuri ungi uria marekire uria maragurire uria marekire riu yakenda gutua atiriri we kidogo ne hari waye tarare mwaki na njira ngi niguo akoragwo akenda gwika atia koguo no ukorwo kiandima ya mundu uguo gukorwo uguo na wike maundu maingi no mundu ucio akorwo na ndakoragwo kou no na ndari eciria we wita mutumia wake no utuike frustrated muno ungigeria guthie we kumwira tondu na hingi ona wa mwira riri ringi ndari nawe ngoro-ini koguo undu ria very important ri ringi maundu macio andimayaga ri mautheru na mana iguru ri no makorwo ri maundu mana thiine kana maundu maria mangi makorwo tiguo makorwo mahana no ri undu ria mwega ni kuhoya Ngai tondu riu ningi ungemwira ningi kuri andu mangigukua na njira ingi tariu mungikora muiritu rakuria kuhikia no umake muno no na nduraigwo ni arageria gwika ringi kwihumba kamini ringi gwika atia ringi kuhitukira kwina haria kandewe koragwo na ndiraceta na ndirona ki tondu ko kiria endaga nake thiini wa ngoro yake ri tondu ni maundu fane muno o mundu angikwira kiria endaga hari mundu uria ungi no ukore maundu fane muno no ukore ringi we ndangikwenda wita mutumia no umwende ta muthuri na nikio ukora thiini wa miturire andu ni mahikanirie andu aria hihi ringi indo iria wendaga kuma kwi mundu wendaga muno gakora ti wahikirie ka tiwe wa kuhikeire tondu wahikirio ni mundu ungi koguo indo icio andu mendaga maita maingi ri no ikorwo ringi indo itari cia bata ringi thiini wa muturire wa mundu na no ikorwo icia bata koguo kindu kiria kia bata ni mundu ucio ureke we akurie na akwandimae tondu no amuria ringi no akorwo ringi nake hari ungi uria endaga tondu thiini wa mandiko matwiraga thiini wa ngoro ya mundu hatiri kindu kihenania ta ngoro ya mundu riu uguo eciragia
na kä å rä eciragia ngoro ici ingä igwo hau no å kore nä å tukå na må thenya nä å tukå na må thenya tondå nä ndarona må ndå erirä må irä tu må no nginya agathiä tu akamå ria kamwä ra nginya ndotete maita matatå mwä rä tu akamwä ra niä ndarota na brother å cio menya nä gå må thamithirie akä rwo kaå njohithie gä tanda gä kä erwo kä ohe gä tanda hakiri ciake igä å ka atä rä rä å guo njå rä ndä muohere gä tanda gä kä gä ake na kä rä arä hihi nä kä agä thiä akä rota akä rwo rä u no å cokire å kome å rote rä ngä tondå nä iroto icio ndikä rä na kä koguo maita maingä kwä ragwo mwä ro wa ngoro ndå kinyaga koguo nä eterere na må rä tu å yå må rä tu okay tuge for example må rä tu angä enda mwanake no nä agä no kå mwä ra kuringana gå tuä ka atä rä tu nä kå rio makä å ragä nä må tugo å rä a twakorire nä må tugo å rä a twakorire na må rä tu nä ahinyä rä rikire må no nä ahinyä rä rä nä atigä ra kandä rahota kå hurio nä atigä ra kandä rahota kå hurio rä u ndä rakwä ra atä no athiä amå rie no amake må no agä kora atä rä rä hihi nake mwanake å yå å rä a endaga thä inä wa må tå rä re wake nä må ndå å ngä må no kana ekorere ndokorwo no we kana akorere rä ngä no we ukorere nä bahati nasibu nä yakinya ndå na kore andå matå tå message aga å tå mä ra I love you in Jesus no å karora atä rä rä ndaciothe Jesu atinda agä kä rwo wenda-inä å yå no na kandero ndäranyita atä nä nyende rä u å ndå kä mwene ndå kä mwendete nake nä thengio akwä ra å guo nä thengio rä what next kwambia kurakara we nyika taramenya no umurire wendo wa Jesu ni wendo wa Jesu no akira mundu wendo wa Jesu no andu othe nginya barabara no andu othe no na mwira wendo ucio wa Jesu ri ni ukwira thengio ona mwira ni umwendete wendo ngi personal ri kana no nyende uikie ri no ukore ringi tiguo areciria kana tiguo ri magikero ri ngatho cia mwanya muno na tuko tukigena ndomeri iri haha ikauga ati kahora mutikagwate waita ko tondu turi nake haha ndirakorire thiti ya nyumba cia gesi nigo toro ndatoro tondu yandikite ni ya room no ni undu wa iko kiega onge tukiuge ya nyumba cia gendi na muthenya ucio ni inukire ndamuri kinjira ati akorire munogu muno agithia kihuruka muthenya akiona no akorirwo akihuruka ku please ha hena gathina na mungindithite gukinya rohoro uyu no akorwo ari na mundu uhoro ucio tungimuteithia na njira ya riri tondu na hindi ya Valentine ndu andu aingi matiainukire ona hari ungi uraugaga ngari yake ni yathukire wayeri ekoragwo yumite haria injini ne gathie kuguru-ini gwa spare riu mutimia athi kwe makanika aramuria atiriri waeno ethia gwikoro gwa spare ingithuka ri ngari no hota koinuka na hana rithiti ya nyumba cia gendi na akauga ni kwaurire muno na nima die kwaurire mwena uriku Nairobi tondu nie mwena uria twari Nairobi gutiaurire hena itumi nyingi ni ho turauga atiriri mucamo no agite thiini wa kihiko kiria kiratuma mundu ucio akorwo wega niguo turauga atiriri tukorwo na kabiru ito ria mwini orobogire ciotheria kabiru karathima urungaro wa ihiko wa mucamo wa ihiko kiria kiratuma mundu ucio akorwo agika ati uguo na ni akomire ni igirire muthenya ri ringi no ko ni anyitirwo ndi toro na akiona riu akomanja ringi ni agwika atia no riu toro ucio toro ni ukwenda kurorwo ni ndagitari tondu ni haroneka hena gathina ga kwaga mucamo hena gathina ga kwaga mucamo riu koguo maundu maya mothe mararehwo kahura kwina thina munene muno thiini wa ihiko kiria andu mareka ni ko pretend mara pretend kwina thina munene utangiumiririo ni ngoro huthu thiini wa ihiko ni undu wa kwaga mucamo kiria andu mareka ni mara pretend na kugeria gutua ta me hamwe no andu ni ta matiganire tene me thiini wa nyumba ro ino angi maraikara ni undu wa circumstance ni undu wa ciana angi maraikara ni undu riu ni ndengorire ingithi gwika ati angi maraikara tondu nie kwa kanitha wa Bishop Baraka nie hoithagia na ke mutumia wakwa niwe winithagia na tungihite tukorwo tutari hamwe maundu ma no makorwo makirehe thina na ningi andu mekuigua atia mangiigua na ndi muhonoku andu maraikara
ma intimidate to mitorire-inĩ yao nĩ ũndũ nĩ maretigĩra gũtigana no rĩu thĩna mũnene nĩ kwaga mũcamo no mũcamo nĩguo kĩhonia gĩothe kĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa ihiko citũ tukire namba yaku ya thimũ na he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ Valentine nĩ atumia matwarirwo weekend ĩno weekend yarũmĩrĩire athuri matinainũka mũno tondũ rĩu nĩ hĩndĩ matwarire arĩa angĩ Diamenya harĩa gathĩna kari. Kwĩna gathĩna tondũ nginya ona arĩa matathire rĩu Valentine rĩ. Kũrĩa angĩ maugire me thabarĩ. Wathi thabarĩ rĩ, ũgĩcokio na mũtumia waku na mũndũ ũngĩ mũthenya ũcio wake. Wa. Na nĩ ũramwĩrire wĩ Burundi. Namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 805511. 0727 805511 na wabici citũ cikoragwo kũrĩa Rwaka ũgĩũka hau thutha wa Petans no twarie mũno na nĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũhona thengia mũno na gĩcokeri kũrĩa mwana wa Roko kĩngĩithanĩria nĩ ngũgeithia kauci kauci marĩ o harĩa na njenga wa rori no mũthĩ twĩna kesha nene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Favored Warriors kwĩna kesha barabara ciothe cia Nairobi nĩ kwĩrorete nĩkuo tũrakesha mũthĩ tũkĩhoya nĩ ũndũ wa kũhoya mũcamo thĩinĩ wa ihiko citũ nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre na nĩ ndamũthaithaga mũgĩthiĩ kesha mũkorwo mũkĩamba kĩgoco kĩambĩrĩria na kũrĩa mũciĩ nĩgetha mũgĩthiĩ kesha makirie the balance mũgĩkorwo mũkorwo mũkĩakorwo kĩamũkĩra kĩgoco kĩanyu kana igongona rĩanyu niĩ no tũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra gaturumo gatabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ no akĩgũn twagĩtĩrwo kesha hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Bishop Baraka niĩ no gũgĩbanga no ndikomba kiumagara mũno nĩ amu thaa ĩmwe na nuthu tũkorwo tũgĩcemania nawe twĩna The Hub Unlimited arĩa matũma tabarĩra ĩno kĩgacĩra mũndũ ũgwĩtwo Valencia Jose oro hamwe na Ibrahim Shira mũharĩri mũnene wa tabarĩra ĩno ya Ũmenyo ngoma kũrathima ũgĩ na weekend njega atũcemanagia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩmera kĩa mũhoko tũgĩcemania mũthenya wa kiumia cia thaa kenda atũcemanagia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ũmenyo tũcemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya wa mwambĩrĩrio Ngai enda ũgĩ na weekend njega no kĩririkane atĩ Mushi nikigongona. Thank you very much. Yes. And God bless you. Amen. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Amen.